kuhingia maundu macio igai utetithe kaida goteti ni gathie o mundu athie akautire wira abicine tuhingie maundu macio uiguo niguo kiama gikaga kiarikia kuoya thirikari nao ni kurutithia miaka iyo ina ni kuruta wira no ti gukorwo mugiteta ringi na niho gukora andu makiuga atiri kiama giki gitiraruta wira ni giakuire aria angi maundu macio no ni kuona ni kwa gutaukirwo niki kiaire gukorwo githie na mbere na niguo augire miaka ina yathira ni ngamwira riu ni tuthie tugeke uteti wa 2022 tugikagira murunawe augire murunawe tondu ari hana tugendorithania tukiumagara twaumagara muthenya ungi ugikia in fact tutanakinya micii aria mathire na micii kuri angi maruganie magithie mucii umwe rugongo na haha mwena wa Karen na mathie ho makibanga uria makwambiria uteti muthenya uyu ungi na njira ya gukararia mwari uria twari naguo State House na niguo ndu cio giukite ukaona kahinda ka miaka ena andu ni meherire nginya uria watho ugite ati ndungithie gwikira kiama kingi kana kwendia kiama kingi kana wika maundu marija maundu mara maiguithanirie turagithie miaka ena andu marakinya nginya kuga gutiri undu tureka ni mamenire aria angi gutiri undu urahingio makiria ma Mount Kenya o munene akirite na ndararia o tukimuragia atiri watho ukiugite ati mundu toyo ni agire kuigatwo kiama-ini watho ukiugite mundu toyo ni agire kwerwo ikinya gucokwo githurano gwake ndaririe na kiuga ndakwenda ndeture na ni hotu twakinya haha hakuga atiriri ni turenda guthii kinya riri ringi muicha wa tamu ya Jubilee ni urakinya ni turenda guthii gucaria 2022 kurathii atia na kuri na aria maracaria ite ithuĩ ta kiama wira witu ni uriku wa mbere ni kuga riu kiama ni gicoke wira wa gucaria kura kana wa mbere kwira andu megikite atia wa keri kuga na uko turathi na mbere tuguthi na njira ihana atia kuri mawira maingi Uhuru arambiririe maingi muno mamwe ni marikite maria mangi matirikite ona ni araugire na kanwa wake kuri ona atanahota kuhingia ntondu wa maundu maingi na ni haina bata kuga atiriri mawira maya mothe wambiririe ri kana muoroto uria urari ho wa gutwara bururi na njira eno ri ukwenda ukwire haha tondu ni kurathuranwo kana uthii na mbere na aria maroka kuoya thirikari hindi ciothe kiama gikoragwo gikiruta wira wa kuhingia na gutwarithia maundu macio the vision ya kwa chief na niguo twa chief vision iyo ri no nginya ukiuge atiriri andu aria maremanirwo na mukinyukirio wa kiama gikiri ni metikirio mathie rugongo ruria makwenda aria maraigua biu ati maundu maria mekitwo ni magiriru na ni magire guthie na mbere na gwikwo ri kai tuikare haha twambirie gwiciria uria tuguthie na mbere hau ni hoturi na ni horo ni kiama gikieruhio na kwirwo ati ni aya marenda kuona maundu maria marekirwo manene matari mekika ni thirikari iria ciothe ikoretwo ho mbere ya Uhuru ciokaniriirio hamwe maundu maria arekire thiini wa miaka 5 ni maingi ukira thirikari iria ciothe cianakorwo kuma 1963 ona muthungu mikire ho bitukanirwo iria ngitano ya mbere no ahingirie maundu akireraga mwere na muhia tondu kwa ucio ni gwari maundu manene na kigiriko kingi no haha miaka 5 hari maundu maingi muno marahingire thiini wa bururi ithuĩ ta aria metikitie horo wa kiama kia Jubilee na vision ira munene wa bururi ainayo tutangenda matigwo guthii na mbere na gwikwo na nikio twina try na NDC weekend kuragia na officials ero aria metikitie ati guthii na mbere no nginya maundu maria marekagwo na no nginya tunyitanire na andu aria magwitikira gukinyukithia maundu maria marekagwo ni Jubilee na mbere nginya marike mbere ya mambiririe maria nao makwiranira tondu bururi ugite wonjete niki kana uthiite kahora niki ni tondu thutha wa miaka 5 thirikari ino yoya ikariganirwo ni maundu maria marekagwo ni mundu ucio ungi ni kana thirikari iyo makambiria maundu mangi meru ona constituency ni ukuona mundu hotaga giti akauga projects ici ciambiririo ni njenga ndigucihutia akariganwo ciari cia guteithia andu a rugongo ruria arahoya kura na kuria arathurirwo noguo niguo turoga ati tutikwenda mundu kuoya thirikari ya Kenya rucio rwa 2022 mweri wa kenda acoke uge maundu maria mothe marekagwo ni Uhuru Kenyatta na Jubilee yake ni ariganirwo nimo turenda mundu tukuiguithaniria ati continuity number 1 tondu twa continuity no tukwa ina maringi na andu no makugia na thina ni tukwenda na continuity ya guthii na mbere na tungigena continuity
niho gakuga atiriri ona ndeto icio igwa andu makiaria na no ritu muingi muno wakuga twina mathire maingi ni njiguire wetangura na gukwa kiuga atenga mwana urinda na 230 agorea mukuru nake ndikira nake na o kaundu ndaiguite mwaka wa 2002 ni ndaiguire ndeto ikirwo no aria maragia 2007 no amiguire 2013 no amiguire aikore tukwendo nginya maundu ta macio ugicirio horo wa muna njira nene rugendo ruru rwetwo ni Uhuru rutiaire gutigithio wagire gutwarithio na nikio raigwa tukiuga Jubilee twambe twake Jubilee na tumikire hinya tuthie thiini wa Azimio na Azimio nao twandikane tuge atiriri maundu maya marekagwo mahinge mbere ya mwambiririe maria mureranira niguo bũrũri ndũgacoke na thutha ningĩ kĩoneki kana vision ya Uhuru tigatuĩke yakua tondu tamu yake ni yathira tereke twarĩrĩria hau ciĩgiĩ ngirimiti wa mbere mureta Jubilee Coalition yes ona kumaanisha ni Jubilee ina ciama ingĩ nyingĩ thĩinĩ wacio nimo wa mbere kĩũria kĩrĩa andũ mareuria ni mũĩkĩranĩire ngirimiti na Azimio na rĩrĩ nĩ turona andũ megwĩtwo One Kenya Alliance nao ni ta turenda gũka nĩ matata matarenda ni ta twĩho ni ta tũtarĩ ho nĩkĩ ũhoro ũyũ wa kũmemania tũingĩre kana tũtikaingĩre kaĩhe handũ andũ mehithanĩire nĩ harĩ na kwĩhithania kũnene mũno kwa andũ matiganĩte na no wega kuga atĩ nĩ harĩ kwĩhithĩrwo kũnene mũno kwa ithuĩ Agĩkũyũ na njĩra ĩno na ti kwĩhithĩrwo nĩ mũndũ ũreciria mwena ũrĩa twĩnaguo Azimio ti mũndũ ũratwĩciria ũru nĩngũtarĩria no nĩ harĩ na ũhoro wa kwĩhithĩrwo na njĩra nene mũno haha Uhuru Muigai wa Kenyatta akoretwo arĩ president wa bũrũri wa Kenya mĩaka ĩgathiĩ 10 tũrarĩ na Mwai wa Kibaki maũndũ marĩa mothe Mwai wa Kibaki oire Uhuru nĩ aramarĩkirie na arambĩrĩria mangĩ nĩ tũrenda marĩa Uhuru arambĩrĩirie namo marĩke matigateanĩrio tondũ gũteanĩria nĩ gũteanĩria bũrũri wa mbere wa kerĩ tũrarĩ na Kibaki mĩaka 10 arĩ mũnene wa bũrũri aumĩte Mount Kenya twĩna Uhuru mĩaka 10 munene wa bũrũri aumĩte Mount Kenya nĩ twathiĩ mĩaka ĩno ĩroka 5 tũtoekana nĩ gũtuĩka 10 tũrĩ na andũ arĩa maroneka haha ndagĩka ĩno arĩa marĩ mbere ona korwo kũrĩ andũ mararakara nĩ indo kiugo ũguo andũ arĩa maroneka marĩcindana itĩ ici nĩ mũndũ gwĩtwo William Ruto na mũndũ gwĩtwo Raila Amolo Odinga nĩo maroneka magĩcuhĩra harĩa mbere ya arĩa angĩ na nĩ nginyĩte kũria atĩrĩ tondũ nĩ ũkũigua andũ magĩkarania na mbara nene mũno ũkona andũ maikaranĩire mũciĩ nyũmba ũkona andũ nginya nĩ mahũkanĩire ngamũria atĩ no mũrũ wa nyũkwa gatagatĩ ka andũ acio erĩ tondũ mwaikara kũng'engana ugage kĩ handũ ha gwĩciria atĩrĩ nĩ kuga atĩa gũkorwo atĩ thirikari nĩ tũra support mũndũ ũtandaumĩte rũgongo rwitũ na twamũnengera thirikari ĩyo tondũ thirikari ĩrĩ njaho ithatũ executive nĩ mũciĩ ũrĩa tũcigwetaga na judiciary na haha nĩ matũnyite nĩ twaneana State House kũrĩa tũrĩ na mũndũ tũrĩ kuo nĩ tũkoragwo tũkiuga atĩrĩrĩ gũtingĩhetana ng'ania witũ arĩ kũu na nĩ twaneana haha judiciary legislature kana bunge na njĩra ya kuga atĩa executive twaneana na tũtineciria ũrĩa twagire gũkorwo tũmenyereire legislature kana njuge na njĩra ĩno haha tũrĩ na andũ erĩ hatirĩ mũrũ wa maitũ nĩ twaneana State House tũngĩaga gũikara thĩ ta rũrĩrĩ twĩũrie atĩrĩ tondũ State House nĩ yathiĩ rĩ ĩna kwĩcirĩro rĩ rĩa wathiĩ rĩ twatigwo tũhana atĩa koguo na haha nĩho ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ nĩ kwĩhithĩrwo twĩhithĩirwo na njĩra njũru mũno tondũ nĩ tũramenyeka harĩa ndũniĩ rĩ acio nĩ marĩkia na nĩkĩo kũigua mũndũ haha akiuga atĩrĩrĩ woka gwakwa unda nĩguo arauga angĩkorwo nĩ ũroka gwakwa we Mũgĩkũyũ ndũgoke na kĩama ũke ũrũngie na mũtĩ no mũndũ ũgwĩtwo Musalia oka nĩ andĩkĩri na ANC mũndũ ũgwĩtwo Wetangula oka nĩ andĩkĩri na kĩama gĩake kĩa Ford Kenya no menye Wetangula akoragwo arĩ senator wiki kĩama gĩa senator ũmwe no nĩ arĩtĩkĩrio yoke na kĩama no ithuĩ Gĩkũyũ tũga nĩ tũgũthiĩ kuo na kĩama okerwo hunja kĩama oke nĩkĩ tondũ ndũrendekana mwario waku ũkaiguĩka thĩinĩ wa mbunge no aneana State House uchoke uimwo mwario nginya thĩinĩ wa mbunge na hau niho tũrauga atĩrĩ ta Jubilee yũragĩkĩaga hau tũtiĩtĩkĩra na tondũ tũtikũgiria na hunjo na rũhĩrĩ kana mbara rĩ nĩ kwĩbanga na kwĩhĩgia andũ aitũ mamenye tũtirĩ na mbara na ũndũ ũngĩ no ciana citũ itikamenyererwo na njĩra ĩngĩ gũkĩra gũkorwo wa mbere tũkĩna kwandĩkanĩra na tũrandĩkanĩra nao but more important
kana ndo makiria na njira ya bata gukorwa ati bunge twina kiama kia Jubilee ambotie kugohorwa Jubilee Coalition twina kiama kia Jubilee kiri na andu aingi o ati we twakunyita wathie State House ndungithia hagutwatha utagutwariria turi bunge na hau niho turacokeria munene wa munene bururi ngatho tondu ni aretikirie gutuika party leader wa Jubilee ona umite State House na akauga wega ndarenda uhoro wa thirikari no ni agukorwo thiini wa kiama tondu nakio kiama nikio ikunyitirira ruriri na kimenyere ruriri matuku maya twinamo hau andu manyite mundu ndagaite akionoria tuorwo ni gukorwo na ite cire thiini wa Jubilee bunge ni twaga njira ya ugetia barabara ingi ino ya Uhuru aratuhe arika njira ya gwetia thitima ingi iria aratuikagira ciarika tukahota gucietia bunge ni gukorwo twina uingi tondu State House ndingituo ndu itatwaririe ithui turi bunge koguo twina wira wa kuga atiriri ithui tandu wa Mount Kenya kiama gitu kia kirimari wa mbere ni Jubilee wa keri Jubilee to ya Mount Kenya ni andu othe a bururi aria makwenda guka na tuiguithanirie na aria turathikanira atiriri aria marenda guka kurugama na Jubilee maria Mount Kenya na ja Mount Kenya matikugirio marugame na Jubilee aiko matigukienda guka na marugame na Jubilee ri ono gikorwo ina kama kangi ga ukihota gukurugama kwanyu ngoke twandikanie tukorwo twi hamwe gikahu kimwe tugithie bunge ri no twetikira gikani twanyita hau na ni tondu wake kuria bunge ni turenda kuragia atiriri hari watho turenda kurehe jenga murona watho uyu hana atia uga timoru no tukwenda haha rungu tondu harahinyeria mwena wa gwitu twina mbeca twerirwo ni BBI bilioni 50 turenda tungicienda ithui na ithui twi bunge tukauga tungicienda munene ukienda maundu maria mangi ni twambe turikie kaundu gaka ka BBI ni twina bilioni twerirwo 50 na ithatu ni Uhuru na tutierirwo tutunyite mundu ni guikia indo macini-ini ikiuma mwena uria o mundu athure ciake tugikora ati twamukagira mbeca irithi less by 53.4 billion every year koguo nitukwenda mundu wa kuga ati mbeca ici ni cirigwa Mount Kenya ni ciao tuti mundu twatunya constituencies icio na cio ri ni macokerio ta Ndaragwa ndigakue uria agire guthira tondu agire guthira mweri wa kenda twathi na hau mbere Mathioya Kangema Tetu na kuria kungi na kwi kundu ta Ruiru ndagikeno andu 500 ni magire gukorwo maturangitwo niguo matige gukorwo mari aingi thiini wa constituency maundu ta macio matingihota kuhinga raithi agikorwo na kuria bunge ni twatingiara no menye muteti no muteti agiingira giti kia State House acokia murore ona ekura munyagite ta maia theru ari kunyaga umwe mathie makahi na ni hondo nda kuria atiriri urumwe wanyu ugukacha aikorwo nginya riu gutina urumwe wa andu megwitwo Mount Kenya taru kwa muhano warora Ngilu ura mundu umuthuri wa maendeleo chapchap ugwitwo Mutwa uroe Kivutha aya mokite hamwe magetana makauga haha niho turathie twi atongoria twanyitana atongoria ikamba tuga haha niho turathie aria angi magiuka ogo ni mbaruhia ciroka iroko kaigwa ni moka na moka manyitanite makauga turaingira haha tondu ni andu aitu turenda kurehe wathie kuria kungi including ona Kalenjini aria maroka thiini wa Azimio maroka megitutu makauga haha niho turoka nyundu wa andu aitu no mugikuyu handu muri Mheshimiwa Kioni munyagite piu ati aya makigucia mono uyu aragucia gwake uyu aragucia gwake uyu aragucia gwake mugwikate mucokanire inyuothe hamwe tora ta One Kenya Alliance de aria matongoretie orocio wa gutwika ati ni tukwandikana tutikwandikanira tuhe ithiko igiri ni turiuka ni turimwira no gikuyu giki gitu undu uria wa bata ni ati hatiri undu mugeni twanona mitugo ino iri kuo ona mbere-ini kona andu makirega gukorwo makiuga kiundu kimwe no ria muthia ukona andu ni maiguithania na njira ya kuga atiriri ni njui nginya hau turi munene wa bururi gutiri mundu atarariria gutiri mundu aigatite ona gutiri mundu ahukire ona aria mana twita ciugo nditu ona aria manoneka mari aruru ukira Ngai kana ukira Nyongo gutiri wao ahugukire gutiri mundu atarariria na akauga nyumba ino ya Jubilee ni hingurire andu othe ukai ogo ni ukwenda gugiuka na kiama giaku uka tuikare haha
ucio nä å ndå wa mbere wa kerä nä kuga atä rä rä angä korwo ndå gå kari na nä tå rona rå rä rä rå kå rä ra haha twarekereria haha tondå ona akorwo ä na å tongoria waku å gucä tie na hau å rä wiki na wä må tongoria na å rä wiki umenye utongoria uria wi guku ti wa we kwaria uri wiki mbunge ni wa gukorwo wi na andu mararugama na uria urauga andu muraria mukaria kimwe koguo ti utongoria waku ti wi wiki na ningi mutongoria kimenyekaga ntondu wa gukorwo hari na andu mamurumirire nitakuga atiriri thiini kiama kia Jubilee guti handu gitagwo ikurugamia mundu gicigo kia MCA gicigo kia MP kia senator kia women rep kia governor no giti kia president tukurugamia through coalition na joke juge atiriri ona no kihinda kingi kiriho twina kio riu ya kuona atongoria angi eru magikuria ruriri-ini rwitu tondu angikorwo aria mari kuo ni maregete biu kuona undu uyandikite haha ukora mundu araechariria na ne Uhuru munene wa bururi augaga grid kana gukoroka kuri mbere ya utungata wa andu aria urenda gutungata ugikorwo ni we na grid to kuria irio kana mbeca kana utongo ni horo ucio wa kuigua no ni ndingikorwo ho ona ndungihota kwinyihanyihia witikire gwika kaundu kangi ni undu wa muingi aria mariho aikono nginya horo ucio gutindike wikire no nginya tukimenyerere ruriri na hani ndenda kuga atiriri determination ya munene wa bururi na niwe party leader witu wa Jubilee ya ku make sure ati ndanatiga ruriri weru-ini ni atiga ruriri runyitiriire handu na ni mbunge thabari ino to tigite kiria kinene kiria gite kinene tukwandikanira na thiini wa Azimio tukwandikanira na Raila kana uria uri giturano kahinda karia kariho maitho mothe waikia hau niho twerekei turiandikania nake ni tondu na kiria tukwandikania gikahinga ni uingi witu mbunge andu manyite haha ringi reke njoke gukorwo tuthurwo andu atatu haria UDA tuthurwo andu eri haria TSP tuthurwo mundu umwe ha CCK Jibebe aume na uria yuma tucoke tukona andu 50 Jubilee iyo ni hathara hari mugiko daikeno twi haha ri umuthi ni ndamukira andu akuma Turukana rugongo rugima tondu Turukana na branches igiri cia andu mena hinya rugongo mwenye muno wa atongoria Turukana twamamukira uria ungi naguo uri thabari-ini ona thimu no gwirauga mugatwamukira ri koguo kaunti ya Turukana ikorwo Jubilee kaunti ya Narok nituria kurathi na mbere na kenyu kinene kiramukirirwo ira okuria Narok kiroka Jubilee isiuru yothe iri Jubilee Northeastern yothe tiga andware na mundu ungi umwe methaini wa Jubilee koguo Jubilee ni ukorwo na andu aingi mbunge no ni mahitia ningi ithu ukorwo twina kiama twathondeka kiathondekwo wega kihariri ni munene wa bururi kiri na andu aingi marona haria kabere gukira ithu mugikuyu ithu tukoragwo ati gikuyu mbunge ni ithu twina hau atatu hana eri hana haria hangi hana haria hangi hana ria muthia indo ici turanyiteirwo na igoka rugongo rwitu ni tukaremwo ni gucikinyira na ona tugiteithagio ni munene wa bururi umenye munene wa bururi no uge undu na ni muonete uguo akiugira undu State House ugakararirio mbunge koguo twina bata wa munene wa bururi aikone twandikanira nake na ithuĩ kumenya kiria twandikanira nake auga ni ndetikira gitikana hingo ni mbunge iyo kingia ni tondu wake ni ithuĩ andu a Mount Kenya kweherera ndeto ino ya guoya kana kuirana kana kurora kiu ukarigwo niki kirahura andu tuone kiundu kiria kinene kiranyitagwo na Jubilee na tweherie maheni maria twahenio miaka ne mundu gwitore uga ororecia miakeo na miadia rugite tada maheni na propaganda na ni maheni mathondeketwo ni ukumaigwa makigwetwo nginya floor ya bunge hari andu makoragwo me trained no ngithikiria makiaria bunge ona rwario rukoragwo rurio rumwe na nimo maheni macio ronire makururio marathie maratwika irumi kuria Nyeri tugathie kurumirwo munene wa bururi oja gwaku nita mundu umwigerite kuria gukite agoka ukurumira thoguo gwaku nja kana maitu amurumagire kwa nyuja ti ndeto ira gukinya na huria ukiuma hau joka kora gikirumana ndeto we wa miroroka ugatiriri mu uru ucio munene ucio ri
tũngĩaga kũũmenyerera no ũciare wonje mũnene mũno rũrĩrĩ-inĩ rwitũ, na no tũtikwenda gũcokanĩria na irũĩ, no nĩ harĩ na bata wa kwĩyũria atĩ mũndũ ũyũ ũrehire mwana witũ oke atũrume na amũteithĩrĩria oke nginya nja na amũcoka amũhaikie metha igũrũ nĩguo arumane aiguĩke nginya mũrĩmo ũrĩa ũngĩ-rĩ, akwendeire ha? Nĩ ũndũ ũrĩkũ mwega arenda waku? Hatirĩ. Na ndĩrenda gũcokera rĩngĩ, kĩrĩa kĩrũthĩrĩirio nĩ tũnyage na tũnyihe mbunge, na twaga gũkorwo tũrĩ na ũingĩ wa mbunge tũtikerutĩra kĩndũ mbunge. Njoke njuge atĩrĩ, nyũmba itũ ĩngĩkorwo ĩtarĩ ho, mwĩ nyũmba ũngĩingatwo kũrĩa-rĩ, ũngĩthiĩ kũ? Ũgũcoka nyũnjĩro wa nyũmba ũtuĩke mũhoi. Ũrĩa ũtoĩ kiugo kĩa mũhoi ũrĩa kiugaga nĩ orie mũkũrũ ũrĩa ũrĩ hakuhĩ nake ũmũthĩ hwainĩ amenye mũhoi gĩkũyũ-inĩ nũ. Na haha gĩthurano gĩkĩ kĩa mweri wa kenda, kĩa mweri wa kanana, mweri kenda mweri wa kanana, twaga gũithikĩrĩria ndeto iria cirathiĩ na mbere na ũrĩa twererekeirio nĩ mũnene wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta, harĩa andũ mabangĩte gũtũtua hoi na marutire gũtũbangĩra o mbere ya 2017. Reke tũcoke haha hegie mweri 26 mweri ũyũ tũrĩ ndĩ mũthenya gwĩkorwo andũ makĩwĩroreire mũno, tondũ haha no nginya andũ othe magĩkorwo magĩcokanĩrĩirie na makauga nĩ ndĩ wa kĩama kĩna, ndĩ wa kĩama kĩna. No nĩ tuonire na mũtongoria wa bũrũri nĩ araugire ũguo rĩrĩ kũrarĩ na NDC, arauga nĩ njũĩ andũ aingĩ mena ciama, kwĩna ciama cianjĩtie na kũu, no nĩ harĩa mwaririkana harĩa kũrĩa 2017 akaũndũ karĩa gekĩkire, koguo ũkayona ciama icio cianyu mwĩ tayari aya maumĩte magathiĩ kũrĩa kũngĩ, mangĩkanathiĩ mathingithio kũrĩa, mwĩ tayari mwĩ ta kĩama kĩa Jubilee kũmamũkĩra? Wa mbere nĩ atĩ nĩ hinya mũno gũthiĩ gwĩka nomination ya kĩama kĩngĩ ũcoke wamũkĩrwo kĩrĩa kĩngĩ. Watho ũrĩa tũrĩ naguo thabarĩ ĩno ndũgwĩtĩkĩrĩtie. Harĩa wathura hau noho ũgũikara, ndũngĩrũga kũrĩa na ũke gũkũ. Wa kerĩ nĩ atĩrĩrĩ, ona tondũ andũ makuga nĩ moĩ nĩ maretigĩra gwĩka ũrĩa mekirwo 2017-rĩ, ekani ũrĩa gwekanirwo 2017 nĩ kuo marĩ. Njokere o rĩngĩ, macio ugaga mekirwo moru ma 2017 mekirwo nĩ arĩa mwĩnao rĩu nĩo marĩ architect anene kũu. Koguo-rĩ, ndũngĩkĩambĩrĩria kuga atĩ ngwaci na no ũramĩrĩa oyo mwenyewe, hapana, na mwĩtemengere indo ragĩgĩkate ikĩhoa. Koguo nĩ twĩna determination thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee, na nĩ wega kuga ũguo atĩ gũtirĩ mũndũ ũkũbĩbwo igũrũ rĩa ũrĩa ũngĩ. Nomination process ĩgũkorwo ũkĩmĩona ũrĩa ĩtariĩ, na nĩ ũkuona atĩ ndũrĩ mũndũ wa kweheria ahe ũrĩa ũngĩ mweke ũrarĩ waku, na mweke ũgatuĩka waku na njĩra ĩrĩkũ, na gũkorwo andũ arĩa ũrenda gũtongoria magwĩtĩkĩrĩte ũtuĩke mũtongoria wao. Harĩ mũndũ ngwĩraga ũrĩa TSC thikũ ici yoranaga, wathiĩ interview ya TSC ona ngwĩciria andũ maikaragio thĩ kĩrathi, ũkerwo ngo warĩkĩtie 2016 marks nĩ ici, ongorwo nĩ ũkoretwo na experience ya gĩthemba marks nĩ ici, ongorwo maũndũ mothe o kĩrĩa wĩna kĩo gĩothe kĩna marks. Koguo ũikarĩte harĩa nĩ ũkũhe marks na one ciaku, na arĩa angĩ makehe marks na one ciaku. Ũrenda andũ 5, koguo namba ĩmwe 2 5. Koguo nomination ĩrĩa tũkwenda gwĩka nĩ nomination ĩhana gĩthemba kĩu gĩa kuoneka atĩ we warora onawe, onakorwo gĩthurano mũndũ kũhotwo nĩ hinya mũno ũigua mũndũ akĩhanyũka akiuga akĩhũraga rũhi ndakĩana nĩ kũhotwo. Hapana, nĩ atĩ nĩ tũkwenda ĩgũkorwo ĩna waraganu na very open and transparent. Na no nyende kũmĩrĩria andũ njĩre atĩrĩrĩ, ona arĩa maracaria itĩ, arĩa maikarĩire itĩ na arĩa maroka gũcicaria, tiga gũtuĩka intimidated nĩ ũrĩa ũrĩ gĩtĩ-inĩ. Hapana, tuĩka intimidated nĩ tondũ wa hinya ũrĩa arĩ naguo na andũ, kana ũkorwo na ũmĩrĩru nĩ tondũ ndarĩ na hinya wa andũ, no tiga kwambĩrĩria gwĩtigĩra nĩ tondũ mũndũ arĩ hau. Nĩ tũkoretwo tũgĩka nyamũ twĩtaga reactivation, mĩcemanio na tũgĩka na gũkũ nja ya Jubilee, na nĩ ĩkĩtwo mũno ĩgeretwo kũrĩ arĩa athure. No nĩ wega kuga atĩrĩ, kuma tweka NDC nĩ gwĩkwo na gũtirĩ mũndũ ũrenda gĩtĩ ũgirĩtio gũka mĩcemanio-inĩ ĩyo, na gũtirĩ ũtakũheo mweke wa kwĩyaria kũrĩ andũ acio. Kana ningĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩmĩanĩrĩra nĩguo andũ othe makorwo makĩmenya na njĩra ya kwanĩrĩra na njĩra njariĩ hau hangĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere
ni mwandu amwe matakumenya ukorage ni kurekwo kwa nyuno tondu wa haria turakoretwo tukirite hanini kiama-ini na ningĩ tũtirakĩrĩ na wabici ũrĩa tũrekire andũ arĩa mehokeirwo wabici nĩ mathire ng'endo ingĩ na koguo nĩ wega kũmenya atĩ nominations nĩ igwĩkwo andũ matige gwĩtigĩra nominations tiga kũrora mũmbunge ũkona ta makuhanĩrĩirie na mũndũ ng'ania ũgeciria kana mũndũ ũracaria gĩtĩ ũgeciria nĩ akuhanĩrĩirie na mũndũ ng'ania ũgetigĩra hapana no ũrĩa ngwenda kuuga nĩ atĩrĩrĩ arĩa tũkarĩkia nao na makĩria ndĩragwire ũguo kũndũ tũramũkĩire aspirants 30 Nyeri aspirants 30 gavana tana marenda gĩtĩ kĩa gavana tondũ ngwĩciria makĩona kũhana Nyeri ndamerire atĩrĩrĩ tigai kũrora ona no ndĩrona media makarora kĩonire atũrĩte ũteti nĩ athiĩ kũna no korwo kuga arathiĩ kũna nĩ ũrahingũrĩrwo mũrango ũke ũtuĩke mũtongoria wa itũra rĩu tukorwo tũrĩ akenu mũno tukĩambĩrĩria kũrera ũtongoria ũngĩ mweru na ũgĩũka ndũgoke na irumi ũkana wendi wa gũtungata andũ arĩa marakũhe mweke ũcio na nĩngwenda gũkwĩra atĩ nĩ tũkuona andũ aingĩ ageni tondũ twarĩkia nomination nĩ tũkũgera kũringana na ũrĩa tũrebanga kĩama-inĩ na tũtariĩ nĩ atĩ nĩ tũgũsupport andũ acio na njĩra nene mũno na tũgũmekĩra campaign tũtongoretio nĩ mũnene wa bũrũri ũũ atĩ nĩ ũrĩkorwo ũritũhĩirwo mũno nĩ gwĩciria mũrurumo ũcio no ũhotane naguo ona ũngĩkorwo ĩna tũmĩaka tũigana ũna ũteti koguo mũndũ wothe ũgũka Jubilee nĩ tũgũthiĩ nomination na tũtikũmũrekereria ndekũrekererio hapana asante no nĩ ũngĩareka ngwĩre atĩrĩrĩ tũkĩrĩkia one mbara ĩrĩa mũnene wa bũrũri akoretwo nayo tarora Kenya Power iragarũrirwo mĩeri 6 kũrarehwo Monica Juma na timu yake na thĩinĩ wa mĩeri 6 ĩyo Kenya Power nyamũ ĩrathondekaga hathara 6 months Monica Juma nĩ ararehire profit ya bilioni 3 thĩinĩ wa thirikari cirathiaga kũjenga aiko ndũngĩgĩa kĩeha-rĩ nĩ ũndũ ta ũcio rĩ irathiaga kũ ũreciria bũrũri ũyũ wonjetio nĩkĩ wona Uhuru akirĩte ũguo agĩthekatheka rĩ ũreciria ndaramenya akĩũĩ nĩ ũrarĩa na tondũ wehera nĩ cioneka onako ndũ na tũrwo igoti-inĩ rĩ we mwizi Winnie haha tũkĩrĩkĩrĩria nake na kĩũria na ndĩrona andũ mena ciũria nyingĩ mũno no gũkorwo na kĩũria kĩmwe tu kana igĩrĩ wa mbere nĩkĩ kĩratũma ta Jubilee mwĩciria atĩ ngirimiti ĩrĩa mũgwĩkĩranĩra na Azimio nĩ kahinga tondũ nĩ ũrona mũndũ ta Kalonzo nĩ arauga atĩ rĩrĩa marĩ na ASA Odinga na grupu yake ya ODM nĩ magire gwĩtĩkanĩria kana ngirimiti yao ĩtiakinyanĩire nĩkĩ kĩratũma inyuĩ ta Jubilee mwĩciria atĩ ngirimiti ĩrĩa mũgwĩkĩranĩra thaa ici na Azimio nĩ kahinga thutha wa gĩthurano nĩ tũrarutĩra wĩra mũnene mũno ũtukũ ũngĩ tũrahũragwo na maĩ na chuba kũrĩa na nginya kũrĩa Ciara tũkĩthondeka watho wa kuga atĩ agreement kana agreement ĩrĩa mwandĩkanĩra mwĩ ciama igĩrĩ mbere ya gĩthurano kĩama kĩrĩa gĩkahota nĩ yagĩa hinya wa watho kĩama kĩu no nginya gĩkahingia hau mbere-inĩ hatirarĩ ũguo matukũ ma NASA ĩrarĩ ũhoro wa kũiguithanĩria ta arũme maikarĩte hamwe hwaĩ-inĩ nĩtũgeka ũndũ ũcio na magakorwo nao gwĩciria kwĩ maũndũ matakĩrĩkagia na ningĩ onakorwo nĩ ta ndeto cia mbeca mũgayanĩre wa mbeca iria iheanagwo nĩ thirikari kũringana na hinya wa kĩama mbunge onaguo ũrĩ thĩinĩ wa agreement ĩyo na mbeca itirĩũkaga kũrĩ we ũgatũgaĩra irithiaga kũrĩ ciama directly iria igũka thĩinĩ wa coalition agreement koguo mũgarũ na hau mbere nĩ atĩ rĩu twĩna watho ũrĩa tũgatwara igoti-inĩ wa kuga nĩ twaiguithanĩirie na twekire ũrĩa watho ugĩte hingi ũrĩa twetĩkanĩire na nĩkĩo ũraigua maũndũ maya ma gũcainagĩra agreement rĩu ti kaũndũ oro ũguo no nginya mawakiri mathome tondũ thirikari ĩrĩa ĩroka no nginya ĩgetĩkĩra kũhingia kũringana na atĩ twaugire ĩka maya na ithuĩ tũgũtindĩkĩra nĩguo ũgĩtuĩke mũnene. Asante. Ũhoro ũyũ wa running mate nĩ ũkoretwo ũkĩrehe ndereti kũndũ kũingĩ mawoni ma Jubilee ndĩronire president hĩndĩ ya NDC akiuga ona running mate kũria mũkono ũrĩa mũgakorwo kana Jubilee no ĩgakorwo ĩkĩheana running mate hihi ĩno nĩ kana ũyũ nĩ ũndũ ũmwe ũgũkorwo thĩinĩ wa agreement ĩrĩa mũgũkorwo nayo na Azimio na andũ aingĩ nĩ metereire mũno ũhoro wa running mate andũ nĩ mawĩkĩrĩire hinya gũkĩra ũrĩa wagĩrĩire running mate harĩ niĩ ndũrĩ bata gũkĩra bilioni iria 53 cirorire na BBI kana constituencies iria 30
cirorire ni andu kuhinga BBI tungiamba tunengerwo icio ndeto cia running mate ni secondary tondu hatibata ukoragwo kiurura guku kiongo kiri iguru ria ngari na kibikibi ciri kuria thi na ciana itiragitiro na basari no nginya tundure maundu maria magire guka mbere ya maria mangi ni mariku wa mbere ni agreement ya kuga utonga ni uguka gwitu Mount Kenya ni tukureherwo mbeca iria tutaneagwo kuma 1963 na nicio icio hu maiguithanirie na Raila 23.4 billion shillings na constituency hakuhi 30 niguo uingi witu nja woneke thiini wa bunge uingi witu wamukire mbeca ciringanite na uingi witu tungiamba tunyite macio ri tugicoka ukagucaria running mate ri tutigakorwo twina kieha kinene tondu turamenya indo cirikuo tondu no ngituika running mate na maundu maya tutikite gatiba utikindu tukona tiga ukuhuragura turikuhuragira guku na ngari thambie na hure na itambaya ri ithui ng'aragu na ciana cirio muci na andu manyite wega hatiri kindu kiri bata gukira mwana ucio athome thibitari ikorwo na ndawa barabara citu na thitima cioneke maya mangi ngari giukari ati ni uheirwo gitiri ikuja baadaye koguo ni turekira hinya uritu maundu-ini maria matagire ukorwo mariho na ni mona uraigwa Uhuru akiuga atiriri ona ndeto cia thirikari ndiraigwa ni ngakorwo thirikari-ini ri no ni tuya ati maundu maria twagire ukorwo tukiaria namo na nikio rona tukiuga ni tukwenda gukorwo tunyita Raila Amolo Odinga guoko tondu maundu macio noyo ngimetikira tondu maratuguna ithuĩ Mount Kenya na makaguna nginya gwake andu amwe maraguna andu aria maturite mahinyiriirio gukira aria angi na aria maturite mahinyiriirio gukira aria angi ni aria metagwo pastoralist ni aria makoragwo mari aingi na ni Agikuyu ndũrĩrĩ iria nyingi ciahinyiriirio tondu formulas ici ni ciagire thiini wa gatiba kuma kiambĩrĩria. Asante na andu matie gwitigira ni moke na tu by the way twina andu makiria twina andu magana marihite nomination twina over 1000 aspirants marihite maratathi kwa hivyo Jubilee iko sawa. Asante thank you muno ngatho nyingi muno tucokagia ngatho ria twagweta no getekira guka ndono kigeithio ni mheshimiwa mutarajiwa wa kuria Kabeta constituency etagwo Edda Wambui ona kegwiciria egũkorwo mwe wa na tuguthie kuria activation kaida atari kunene. Asante na shukuru pia ngatho nyingi muno turekeria hau na hau niho tugugitirira tabarira ya ndurumeni hwaini wa umuthi ngatho cia mwanya ni ukorwo ni tukuma twambiriirie nginya twakinya haha kuga twirigano ritwa riakwa ni Wangeci wa Muriuki ngakwendera utuko mwega ni ngatho nyingi muno murarie thayo rucio rucine mugukira gwithie na mbere na mawira manyu mungirore magukumia na kia Jehova Ngai amurathime kumanagia na haha ni ndathie imwe kwa imwe nginya kuria mucie wotugino tana 98.9 Inooro FM thini wa tabarira ya kera tukona nderito ihura